uroka urokoro na tukwendete uroka urokoro gaienda no tukonana kũu igũrũ. Bye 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 bye, kwaheri. Bye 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 bye, kwaheri. Nawe umuthi nĩ kĩririkano gĩa kuero ya mwacio waku. Ũyũ nĩ akuĩte wendagire rũya, we wĩna ihinda rũya mũthĩ. Urũka urokoro na tũkwendete. Urũka urokoro Ngai enda no tukonana kũu igũrũ. Bye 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 bye, kwaheri. Urũka urokoro na tũkwendete. Urũka urokoro Ngai enda no tukonana kũu igũrũ. Bye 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 bye, kwaheri. Urokoro na tũkwendete. Urũka urokoro Ngai enda no tukonana kũu igũrũ. Bye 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 bye, kwaheri. Eni. Haya, jibu mko? Tusonge huko. Asante.
thank you muno Jimmy ndukaume hau Jimmy mugona ndenda kwa kuhiriria na ndenda turugame ithuothe ndenda tobe turugame ithuothe tutingeina rwimbo ru turugame tuikarite thi nigetha aria maraingira tuko twibanga guikara thi wega koguo tuko tukiina ona mwena urugamai nigetha kamwira twibangite maundu mothe haria makoma haririo tuko uguo Jimmy mugona ndenda ukiha mbere nigetha tutongorie na kigoco ukatuha mbere na gitio nigetha tutongorie na kigoco kiega andu makoma maseto nigetha maundu makiambiririe wega koguo ini na muthenya umuthi ni go celebrate miaka ira turahetwo ni Ngai na our dad koguo wako ni kugoca ugoce biu ni sawa ugoce biu tondu wewe muoyo etihega ini tondu wewe muoyo we ugoce ta kiumbe kiri muoyo koguo tugoce ona Jimmy mugo agitogoria kigoco haha ugoce tondu uragoca Ngai na Ngai witu muoyo na ucio niwe turagoca haya riu Jimmy mugo tutongorie na kigoco Check 1 2 ini na uthondekera maiki ino wega ini uthondekera maiki ino wega undu ndireigua wega thank you so much tabo geithio cio ngimuroranite omwire atiriri omothe ni tukuinanga mothe tukuinanga tondu muthuri uyu ni aciarite njamba ya bururi uriku na ni muini etiguo okithie mathiko ma baba wa mujesi na ile mathiko maihurite jesi etiguo mathiko ma mutungatiri mathiko maihurite tungatiri riu ora tondu arare mu biashara na ni aciarite muini kwi gatumuno guku bururi-ini koguo muthio tukumuthikana gitio na umutho tutirenda tukona kia tero ucio ki tutirenda tukona kia asa tuakona kia muthenya umuthi tura celebrate our dad ni tondu Ngai atuhete miaka 86 ti menini etiguo ti miaka menini ona gutwika Ngai ekagorie kwenda ihinda rĩa kuria kinya no gututigo tutigaga na tondu muthenya ararikirie rugendo rwa keri tura celebrate miaka iyo turaikarite nake muhuro wa riua na umuthi
riri ni rigongona riake ria muico uguo muthenya wa muthu tugekara na kieha onako ntukwirirwo rekei tugie na kumiriria na tukene. Thank you muno tunatangathi MC Kajim. Thank you so much. My brother Harry atumwitaga our own endagia perfume kununga wega. Thank you so much. Tuna ainigi muno makinyite atangathi Njoki wa Mburu ndiramona guku na wabere nyambe he family pole ciakwa nie na family yakwa ni tondu family no ya Kinyanya ni arata akwa muno nie na family yakwa koguo na ria maundu maya mahanikire ni ithuĩ tuokire guku muthenya ucio wa mbere twina Kinyanya na tugikora maundu makihana na tugithi gukiga muthe haria twakimuigire haria twamkiruta muthenya wa muthi koguo ngaira family no pole our mom pole ni sana na nitukunyitanira nginya ndeka ya mwisho nginya tukihurukie muthe riu thaa ici ndĩrenda tuingire mwena-inĩ wĩgiĩ mbica na ndirĩ ndĩrareherwo karatathi karia karandĩkĩtwo program ya mbica ĩgũkorwo ĩhana atĩa koguo ũrĩa wĩna karatathi kau nĩ hiũhe tondũ ndĩrenda tuingire program-inĩ ya mbica na ihenya nĩgetha tukorwo tukĩrĩkia mwena ũcio tũthiĩ mwena ũngĩ na ndirakena muno nĩ tondũ arata a Kinyanya matina murekia ona kamĩtire arĩ gũkũ mutinarekia family ĩno. Thank you so much. Yugo ndenda mundu wena karatathi kau ka mbica akorwo agiuka akorwo gikarehe na tugetagira karatathi ka mbica nĩngwenda njite mutungatĩri oke atuhoithie nigetha atuhoithia riu tuthie na mbere na mbica ukaha mutungatĩri agitio kinene muno Tũtĩe Ngai witũ na mena ngũbia tũhoe Ngai nĩguo atũhe na ihinda rĩega na mũthenya mwega. Wa mbere tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa climate, nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na heho na thao mũthenya wa mũthĩ nĩ kwega andũ a Nairobi nĩguo matigakĩigue heho yo nene. Gũkũ ithuĩ tũkũragia heho na nĩkĩo tũtũraga ũguo mĩaka mĩingĩ ũguo waigua baba itatũrĩte. Rekei tũhoe. Mũthingu mũthamaki wa thamaki mwene hinya na mwene ũhoti we ũtũraga tene na tene nĩ twagoca rĩtwa rĩaku nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũkumia na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa mawĩko maku twauga nĩ thengio nĩ tondũ wa kamweke gaka watũhe ka rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩiga igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩa baba witũ twĩtĩkĩtie Ngai nĩ rĩkwagĩrĩra na nĩ rĩgũtuĩka na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Baba nĩ thengio nĩ tondũ wa kamweke gaka. Baba nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũmagĩrĩria family twamĩiga moko-inĩ maku. Arata Mwathani hamwe nginya ciana ciake twamaiga moko-inĩ maku. Arĩa othe maratungata mũthenya wa ũmũthĩ twamaiga moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmatungatĩra. Jehova ũndũ ũyũ wagĩrĩra twahoya kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ kinya kĩrĩkĩrĩro ũndũ ũyũ wagathĩra ũgoci no wa rĩtwa rĩaku. Na andũ aku meyumĩre haha na kĩrathimo nĩ tondũ Ngai nĩ metĩkĩrire ona okuma mĩciĩ yao moke matungate mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Maũndũ mothe twaiga moko-inĩ maku twĩtĩkĩtie nĩ mekwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhorokia witũ twakũhana twagwĩtĩkia. Amen. Njĩtagwo Makũmi na nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Thank you so much Makũmi. Etagwo Makũmi. Thank you muno. Thank you muno Makũmi. Ni makiri Makũmi. Ni rĩu ũcio rĩu twana twake rĩu we tondũ etagwo Makũmi rĩu ciana ciake citigagĩciara tũkũmi tũkũmi ũkona atĩ tũkũmi tuothe twambe tũke tũrĩe tũkũmi tũkarĩa. Thank you muno. Thank you muno pesa. Thank you so much. Nyambe heane kahistory kanini ojetereire mundu na wina iratathi rĩa mbica ulia mpangilio wa picha vile ambavyo tutakuwa tukienda pale kupigwa picha watu wa familia. Nyambe heane
karugano o kanini tu ona kwa tugucoka tuthome rugano kegi muthuri witagwo Kinyanya ni tondu Kinyanya ni njui muthuri wa kihuruka ona haria roho wake uri ni urahurukire wikanirite ona okenete ni tondu muthuri uyu agiuka nigetha oke kuhuruka akoretwo uma gwa Kinyanya taira taiyo ugo aikarire taira akihuruka umuthi na muthuri uyu niwe waugire nie nyinukiai nie ndenda kuinuka ndikwenda gukara guku Nairobi ringi tondu kwanja augire na ciugo ciake ndikwenda maundu magukore ndi guku koguo muthuri uyu Ngai no amuhaririirie koguo na muthuri uyu nginya uka kuhuruka ndeka mwisho ahurukire wega ahurukire akinywa gacuru ni tondu Ngai amuoire tu uguo ahurukite ahorerete na Kinyanya tugucokerie ngatho ni tondu muciari wothe no ende kurorwo ni ciana cia ni mwana wake kana ciana ciake ni tondu twiragwo aciari ni matwiraga ni maugaga ni uyu ni gokanyita mutwe na ni Kinyanya ni ranyitire baba wanyu mutwe miaka 5 murwaru thibitari kuma ucoka thibitari agakoma thibitari Kinyanya ahuragira thimu akanjira nie ndio thibitari tutiri turoima muthuri uyu kiheo kiria Kinyanya ngiramuheire tiga respect yo na kumutungata nginya ndeka ya mwisho koguo Kinyanya tutirauga ati acio angi matiahuthikire gutungata muthe no Kinyanya turagucokeria ngatho muno Ngai akurathime muno na tondu namnya muthuri ni atigire akurathima we ndukende undu ungi tiga kirathimo kiu aratigire akuhe nawe ni ukuona irathimo cia muciari uria cirutaga wira na uria cie hinya ni tondu muciari ni we Ngai yaku ya keri utanamba gutungata andu aria angi aborore Ngai yaku ya keri nigetha no hote gutungata Ngai uria uturaga muoyo riu ndenda tuthie bica-ini na ningwenda our mom aigirwo giti haha ndenda our mom aigirwo giti haha uguo nigetha tukorwo tugithie tukihura bica our mom niguteithiririo ni thengi muno Jane Wambui wa Njora njigira giti kimwe haria ke our mom ni thank you ni kara wega mam ndaga kigwe ikiraya oka our mom uka wikare haria nigetha riu tukona hinda riu ya kuhura bica na nijui tuguthie wega DJ Macdi Thank you DJ Macdi, asante sana. Thank muno DJ Macdi. Ni etondo mutukanio. Ni asante. Bicio ya mam ni njega. Haudera ciana ciake ciothe. Ni ciana cia jau. Ciana cia jau ciothe ni ciuke haha. Ciana cia jau ciothe ni ciuke haha uguo. Ciana ciothe cia jau Thank you so much. Thank you. Haya, aria megutigwo hau. Okay.
Thank you. Haya, ciana cia Gitonga family. Nelson Gitonga family. Gitonga na mutumia waku na ciana ciaku. Mutigo hau. Tugucoka ni Ruth Waithira family. Ruth Waithira family yaku ni gucoka. Oguo Gitonga mutumia waku na ciana ciaku meha. Ukai. Ucio niwe mwana uria mukuru wa muci uyu etagwo Gitonga na family yake iyo bica ni yao. Haya, thank you iyo ni njega. Haya, Ruth Waithira's family uka na family yaku na ciana ciaku ciothe muke ugucokwo nake Hana Wangari na family yaku korwo kihariria after Ruth Waithira. Dokai bere hanini one ugo bata mutigathie ke mam one mugonge ugo riũa-inĩ au nĩ hega. Thank you. Haya, Hana Wangari na family yaku uka. Hana Wangari na ciana ciaku family yaku yothe ukai. Ake Jane Jabi ukorwo kihariria. Hana Wangari uka na family yaku. Ake Jane Jabi akorwo kihariria. Kama wewe ni mtoto wa Hana Wangari, kujeni hapa mbele. Usilikale huwe sus. Kaya hapo karibu na shosho yake. Na muko umumira mbere, muko umira mbere. Muka mbere kidogo aliyo. Tunaangalia mbele, tunaangalia picha, tunaangalia hapa. Tunaangalia hapa. Haya, asante. Thank you so much. Haya, Jane Jambi, uka na family yaku. Uka na family yaku. Nake Stephen Njihia Jau niwe Kenyanya ni ukorwo kihariria after Jane Jabi. After Jane Jabi, Bethi Jerry uko ni ukorwo giuka. After Jane Jambi, Bethi ni ukorwo giuka na family yaku. Naturale mbele, tukarora kamera. Musonge mbele. Eda mukinyage nyekio, kinyakanyageni nyasi. Hivyo juu ya kamera. Good. Kaka kakoke mwena shosho oneke, shosho aonekane. Good. Wow. Thank you, nice. Thank you. Bethi Jerry ukana twana twaku na andu aku. Kwa wina muthuri onake agoka. Family ukana family yaku yothe. Yes. Kanengera shushu akanyite. Ni hau. Toto angalia mbele.
Mwangalie na huku toto. Angalieni na huku. Hivyo. Good. Hena ukimutigaru. Eni we kahike. Aya tuangalie mbele. Aya, sawa, thank you. Stephen ije here. Jau kana Kenyanya, ukana family yaku. Ukana family yaku. Watoto wote wa Kenyanya. Akina Shiko. Jen. Gotoka ibere ni doa ni ugo. Thank you. Toka menyera mathe akoneka. Thank you. Aya, thank you so much. Aya, Vita na family yaku. Vita weha. Uka na family yaku. Vita uka na andu aku othe. Any Vita ni wa one man, one vote, one shillings. Any very nice. Aya, Vita, usione Vita na family yake. Any kanani kana na guku. Any very nice. Sasa. Nekega. Any good. Haya, Sara waru guru. Sara kuja. Sara uko wapi? Oka. Kana family yako Sara. Eko Sara uko na family yako. Sara eko. To ndiamuona. Good. Thank you. Kana family yako yote. Eni. Shonewe Sara. Newe Kehigada. Eni. Good. Sheniwe Sara na niwe Kehigada kia musi uyu. Haya, thank you. Asante. Thank you. Haruda na gweta Athoni. Family ya mam. Anko Mwagi na Liva. Ukai.